Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcirĩra ũgacĩrithia wa wenji wa hinya wa kũhũthĩka mwena wa Olkaria Naivasha, kambuni ya KenGen yanĩrĩire makinya mayo ma gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩa na hinya mũiganu wa kũhũthĩka, kũrĩa ĩrugũrĩtie mũbango wayo wa mĩaka 10 yũkĩte wa gũtigĩrĩra kwĩna megawati 1,500 cia hinya wa thitima makĩria iria ikwenjwo. We are aiming at adding another 1,500 megawatts, and that will be 100% renewable energy. And I'm happy our PS has actually, confirmed that he's also going to give us an extra, responsibility to, develop the Highland Falls. Another about 700 megawatts. Ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa kĩgomano gĩkĩ, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte o ũrĩa nyota na bata wa hinya ũyũ ũrongerereka, naguo bũrũri no nginya ũgĩe na meciria ma kwandandũra wenji wa hinya ũyũ. Thirikari ya Jeremani nayo ĩkiuga kũringana na ũthuthuria ũrĩa mekĩte, bũrũri wa Kenya wĩna hinya mũingĩ wa kwenjwo. So these are very good conversations that we are having at a time where the country has seen increased demand for power. We are now standing at 2,392 megawatts. When I usually tell people 2 years ago, the highest country peak that we had was 2,149. So we are seeing an average of 110, 120 megawatts increase in demand year on year. And so therefore, as our lead generator, KenGen must be on the forefront. We really acknowledge that Kenya is a forerunner when it comes to renewable energies. The climate mix is 93%, the energy mix is 93% renewables here in the country, in the electricity grid. In Germany, we have come from a very low, bit over 20% to 58%. So we also look at Kenya as a role model for renewable energy. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete amwe anyitĩte itemi kuma honge cia ataaramu a hinya ũyũ wa kũhũthĩka, athondeki a mawatho mawĩgiĩ na aigithia makĩrongoreria njĩra cia gũkorwo na hinya mũtheru wa kũhũthĩka ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.